Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa magatigĩria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri kenda mweri-inĩ wa Februari tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka ndeto tũrĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ithatũ ciothe iria ndĩ nacio karatathi ka mbere ka ngathĩti ici. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩno ĩna mbica ya mũtongoria wa bũrũri President William Ruto, na ngathĩti ĩno ĩga season of bait. Bait nĩ kanyama kana bait nĩ kanyama karĩa mbĩa ĩkĩragĩrwo mũtego-inĩ nĩgetha ĩingĩre mũtego-inĩ, rĩu yaingĩra mũtego ĩcoke kene ya hiũkio nĩ mũtego ũcio. Koguo ngathĩti ĩno naria ĩkoiga gĩkĩ nĩ kĩmera kĩa mĩtego ĩno ĩrokĩra ha. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria maũndũ maingĩ, no haha nĩ haroneka hena mũtego hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aroiga atĩ nĩ eheria magoti kana nĩ anyihanyihia magoti kũrĩ andũ arĩa makoragwo mena mĩcara ya thĩ. Aroiga atĩ andũ arĩa makoragwo mena mĩcara ya nginyagia ciringi 30,000 atĩ andũ aya nĩ megũgĩkorwo makĩehererio igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa mapato. Igoti rĩa mapato nĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa pay as you earn, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũtigĩrĩra andũ aya nĩ makorwo mena mbeca mĩhuko. No gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩana gĩa kĩbunga macho, tondũ ririkane President William Ruto na kĩũndũ gĩkĩ tiketi atĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩakorwo kĩho. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa magĩkoragwo mena mũcara wa nginyagia ciringi 24,000 andũ aya matirĩhaga magoti maya ma pay. Koguo ũrĩa areka no kuongerera arongerera gĩkĩro gĩkĩ na ciringi 6,000 wa kerĩ. Andũ aya marerwo nĩ marehererio magoti, no ririkane ona makĩragwo nĩ marehererio magoti maya ma pay. Aya nĩ andũ magathĩkĩirwo magoti marĩa mangĩ. President William Ruto nĩwe warehire magoti ma nyũmba, nĩwe warehire magoti marĩa metagwo maca, na rĩu ningĩ nĩ aracoketie akongerera magoti ma NSSF. Koguo na andũ aya makĩragwo atĩ nĩ magoti marehererio. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ magoti makoretwo maigĩrĩirwo ta mũrigo wa ngũ, na ataramu magacoka makoiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩrekwo nĩ ũndũ wa siasa cia mwaka wa 2027. President gũcenjia aracenjia nĩ kuona atĩ gĩthurano nĩ gĩkinyire na nĩ areciria ndeto ĩno ya magoti nĩ ĩgagĩkorwo ĩrĩ ndeto nene mũno tũgĩkinya gĩthurano-inĩ. No na nĩ tũkiuga President nĩ eheria magoti maya, aroiga atĩ nĩ ehereria arĩa mena nginyagia mũcara wa 30,000 nĩ amehereria igoti rĩrĩ rĩa pay. Aramahonokeria mbeca cigana? Ciringi 600 peke yake, tondũ mbeca icio ingĩ cia magoti no irathiĩ na mbere na kũrengwo. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩroria who cares, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgacabithia maita marĩa maingĩ, anacabithia ndeto cia ngũkumio. Maũndũ ma ungumania nĩ maingĩhire mũno bũrũri-inĩ. Bũrũri ndũrĩ warĩo ta ũrĩa ũrarĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Bũrũri ũyũ ũrarĩo na ũkarĩo ta gũtarĩ rũciũ. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria bũrũri wa Kenya ũrarĩo tau ũrarĩo heheto, na kũratuĩka atĩ ona ti ta kũrĩo. Bũrũri ũyũ nĩ kũrĩo ũrarĩo, kũrĩo kũrĩa gwĩtagwo gwa kũndũrio. No, who cares? Arĩa mareka maũndũ maya no kũiya maraiya mbeca cia mũingĩ ũgĩthiaga na mbere na gũthĩnĩka. Gũtirĩ mũndũ ũramoria, especially kwanja arĩa mareka maũndũ maya no magagĩkorwo me mwena ũrĩa ũroneka wĩ mwĩtĩkĩrĩku wa gĩũteti. Ũyũ to bũrũri ũrarĩo, nĩ gũthũgũnwo nĩ kũhehenjwo biũ ũrutĩtio na hamwe. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe, bũrũri kũrĩo na irio rĩtarĩ rĩonekana. Ngathĩti ya People Daily, who benefits most in us versus them political contest. Nĩ kĩũndũ gĩa siasa cia Kenya ũrĩa ikoragwo ihana. Siasa cia Kenya ikoragwo irĩ cia njorotano na mũno gwakĩrĩria maũndũ maya ma njũkanĩrĩro. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na njũkanĩrĩro na njorotano no ũkoragwo agĩteithĩka. Ũririkane haha siasa ici cia njũkanĩrĩro, arĩa mahana aya mahana, hau nĩho maũndũ ma bata marĩa megiĩ bũrũri ũyũ macokaga gũtuĩka nĩ morĩra. Ona andũ magathiĩ ithurano-inĩ matekũrora maũndũ ma bata. Maũndũ ma bata marĩa matũmaga tũthiĩ ithurano-inĩ nĩ kũrora maũndũ megiĩ mwathanĩre mũkinyanĩru, nĩ kũrora maũndũ megiĩ ihoto cia ũmũndũ iria ikoretwo ikĩrwo nĩ ihotomete, nĩ kũrora maũndũ ma economy, tondũ Akenya aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya nĩ ũrĩa uchumi ũthũkĩte. Nĩ kũrora maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ kũrora ũhoro wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. No maũndũ macio nĩ mendaga macoke gũtuĩka kamahumbĩrwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa siasa cia njũkanĩrĩro. Maũndũ maya ma siasa ici cia kũmbũra rũkũngũ na rũbĩri. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya. Akenya mokaga magakanio masiasa-inĩ matarĩ na bata nĩgetha maũndũ marĩa ma bata mahane atĩ nĩ mariganĩra. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngĩambĩrĩria na gũtarĩria ndeto tore iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria noguo President William Ruto arageria gũcenjia mbica yake nĩgetha onekana mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũkũriganĩrwo nĩ maũndũ ma hau kabere na mũingĩ ũkorwo ũkĩmũhe tamu ya kerĩ. Andũ nĩ makoretwo magĩkaya mũno mĩaka ĩyo ĩtatũ ya President William Ruto, nĩ tondũ President William Ruto nĩwe warehire mĩtaratara ĩrĩa thĩnĩtie andũ, mĩtaratara ĩrĩa ĩtuĩte andũ a bũrũri wa Kenya ngĩa. President William Ruto nĩ arehire magoti maritũ, wathikĩrĩria kũndũ guothe andũ makoretwo na mũcayo, andũ
andu makoretwo na mukayo ni undu wa magoti maya no magoti maria mathinikanĩtie biacara nyingĩ nginya biacara igacoka gukinya handu ha kuhara ni tukoretwo tukĩigua uhoro wa kambuni nene iria ikoretwo igithama na ikoima bũrũri-inĩ wa Kenya ni undu wa magoti na mĩtaratara mĩritũ ya gĩthirikari biacara kuhara kana guthama bũrũri-inĩ wa Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie wagi wa mawĩra na andu magagĩcoka gũtuĩka nĩ mathĩna tondũ hĩndĩ andu matarĩ na mawĩra aya nĩ andu tũngiuga nĩ athĩni. President William Ruto akĩaria mbere ya maũndũ maya mothe ngathĩti ĩno raiga President William Ruto etagia a pound of flesh. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe na kuga President William Ruto ndakoretwo na thoro na hanini ona hĩndĩ ĩrĩa Kenya mathinikanĩtio nĩ magoti ona hĩndĩ ĩrĩa Kenya makayaga president onanagia tha no rĩu nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ gũkuoneka nĩ gũkinya kĩrakinya. President akenda gũka na mĩbango ya gũtũma Kenya mariganĩrwo nĩ ruo rũrĩa makoretwo naruo kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtatũ. Ngathĩti ĩno raiga President William Ruto nĩ okĩte na mĩtego ya gũtega Kenya na kũmaikia gĩtũrenge-inĩ akoiga atĩ andũ a mĩcara ya thĩ nĩ megũikarwo makĩehererio igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa mapato. Oho nĩ okĩte na mĩbango ya gũtega youth ta mũbango ũretwo wa nyota nĩ ũkũririkana mbere nĩ kwarĩ na mũbango wetagwo wa hasura no mũbango wa hasura no wariganĩire rĩu President agacoka akarugũria kĩũndũ kĩngĩ kĩretwo nyota no ataaramu maroiga nĩ too late kana maũndũ maya maroka me manini mũno hĩndĩ ĩrĩa Kenya mathĩnĩkĩte ihinda iraya mũno. Andũ nĩ mathĩnĩkĩte mũno andũ nĩ makayaĩte mũno gũtarĩ mũndũ ũkoretwo akĩmaiguĩra tha na ngathĩti ĩno raiga maũndũ maya President arĩa ageria kũrehe no magĩkorwo matarĩ na umithio. Tareke tũigire ndeto ĩno wega nĩgetha ndĩmĩrikĩrie na ĩno nĩ ndeto tondũ na njĩra nene mũno nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. President William Ruto rĩu nĩ okĩte nĩ rĩendekithia rĩa kwehereria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa mapato nĩrĩo rĩtagwo rĩa pay. No ataaramu nĩ maroiga atĩ President nĩ ũteti arageria gũkungia maũndũ-inĩ maya mothe atĩ President nĩ kũhũra arenda kũhũra ũteti na mathĩna marĩa makoretwo mena andũ na atĩ rĩrĩ nĩ itacokia rĩrĩa ona rĩtegũgĩkorwo na ũguni wa bata kũrĩ mũingĩ. Athũkũmi kana tuge aruti a wĩra matũire makayaga na matũire mena kĩgirĩko no President ndarĩenda kũmathikĩrĩria. Tayari twĩna gĩthĩna kĩnene mũno na hĩndĩ nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe magoti ma maruta ma thũkũmi gũtũra mongereirwo Kenya makoretwo makĩongererwo magoti o gũkĩire no nĩ tondũ rĩu maithirwo no gũcoka gũtuĩka nĩ itutungĩirie. President William Ruto akarahũka na agoka ta mũgeni nĩ ta mũgeni wa coka bũrũri-inĩ wa Kenya rita rĩa mbere na agoka akoiga nĩ ndaigua ũritũ na nĩ ndaigua makaya marĩa Kenya makoretwo menamo akoiga aruti a wĩra arĩa mũcara wa ciringi 50,000 gũcoka na thĩ atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩehererio kana manyihĩrio igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa mapato kana pay. Na President akoiga atĩ ũyũ nĩ ũndũ gũcoka gũtuĩka ũguni kũrĩ Kenya mirioni 1.5 no warora kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩrekwo nĩgetha andũ aya aruti a wĩra mirioni 1.5 magagĩcoka kũriganĩrwo nĩ mĩnyamaro magereirio mĩaka-inĩ ĩtatũ na macokie kura o rĩngĩ kũrĩ President William Ruto. Mũbango-inĩ ũyũ andũ a mũcara wa nginyagia ciringi 30,000 gũcoka na thĩ marerwo atĩ gũtirĩ kĩndũ marĩtinagio igoti-inĩ rĩrĩ rĩa pay na andũ a mũcara wa ciringi nginyagia 50,000 kuma rĩu 30,000 nginyagia 50,000 aya marerwo atĩ nĩ mekũnyihĩrwo igoti rĩrĩ handũ ha kũrengagwo gĩkĩro gĩa 30% ya mũcara wao meragwo atĩ marĩrengagwo gĩkĩro gĩa 25%. Minister wa mbeca wĩtagwo John Mbadi aroiga atĩ ũyũ ti ũhoro wa ũteti wa 2027 na akoiga arĩa maroiga nĩ ũteti nĩ andũ mararia maheni no ataaramu makoiga maya namo nĩ maheni. Ici ciothe nĩ ndeto cia kwenda kũhĩngĩca mũingĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrorete gũkinya kĩa mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno yoroiga atĩ ĩno nĩ mĩtego ya 2027 nĩkĩ Uririkane mbere ya Kenya matũire makaĩte Kenya kaidene ka mĩaka ĩtatũ matũire na kĩrĩro matũire na maithori na Kenya makoretwo na mathaithana Kenya nĩ makoretwo makearia na makoiga mũrigo ũyũ wa magoti nĩ ũritũhire mũno no na Kenya makaya makoiga ona gĩa kũrĩa matirona makoiga ona matihota gũtwara ciana ciao cukuru. Ngathĩti ĩno ĩroiga gũtirĩ mũndũ ũrĩ wenda kũmathikĩrĩria ona abithaa gĩthirikari handũ wa gũthikĩrĩria mũingĩ makoretwo makĩarĩria mũingĩ na njĩra ya rũtũrĩko makoretwo magĩthiĩ nginya nenda-inĩ gũkorwo magĩthirĩkia mũingĩ ũgĩkaya nĩ maũndũ mao gũkorwo magĩkundera abithaa gĩthirikari makoretwo magĩthiĩ mũingĩ-inĩ kwĩyonania ũrĩa o matarĩ na thĩna ũyũ wa Kenya makoretwo menaguo. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩmwe President hĩndĩ andũ makayaga mũno nĩ gĩtĩa Kenya atĩ marakaya bũrĩ na atĩ Kenya matirĩngagwo igoti nene ta ũrĩa marenda gũkorwo makĩaria na hĩndĩ ĩyo President nĩ oigĩte atĩ magoti ma Kenya ũringithanĩtie na gĩkĩro kĩa GDP oigĩte magoti maya marũgamĩrĩire gĩkĩro gĩa 14%. Hĩndĩ ĩyo President nĩ acokete kuga atĩ we nĩ agũthiĩ na mbere na wongereri wa magoti na akoiga kuongerera magoti nginyagia makinye gĩkĩro gĩa 22% ya GDP. Ũcoke wĩcirie atĩ ti ũteti ũrahũrwo thaa ici President ũrĩa waigĩte nĩ kuongerera magoti nginyagia makinye gĩkĩro gĩa 22% ya GDP. Thaa ici nĩ gũkaroiga atĩ rĩu magoti nĩ egũgĩkorwo akinyihia kana andũ amwe mehererie. Gũthũkĩte mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma magoti athũkũmi no gũkoretwo makoretwo magĩkaya no ngathĩti ĩno ũraiga gwathũkire mũno mwaka-inĩ wa 2024 nĩ ũndũ wa ndeto ĩno ya magoti. Ũririkane mbere ĩyo
mwaka wa 2023 neguo andu mahurirwo magoti manene muno makireherwo magoti ma nyumba makireherwo magoti masha magicoka makireherwo kihiri kingi kia magoti no ningi mwaka wa 2024 handu kuhumukio andu ne merirwo no meguthie nambe na kureherwo magoti mangi na andu hindi ni mageretie guthaitha na maiguirwo tha ona andu ni moigaga matiri na thina wa urihi wa magoti andu ni kwiaria mearagia makoiga maiguirwo tha na mahumukio nigetha makorwo makiamba kuriha magoti maria marehetwo thini wa finance bill ya mwaka wa 2023 no andu mathaithana ni kwaririo maririo na runano rutari ruonekana ni abitha githirikari makiragwo magoti no nginya marihwo andu magaguthikiririo nirio Gen Zs macokire kuga cigana ni cigana magicoka kumira barabara-ini na ni uria gwathire magana ma ciana icio ciacokire kuragwo o makienda tu guthikiririo nigetha makorwo makiaurwo murigo uyu wa magoti uguo muthenya wa muthi andu kwirwo ati ni magoti mananyihio ngathiti ino raiga uyu ni uteti tu na ni Mìtego irategwo ni undu wa mwaka wa 2027 na hi president akageria kuga ni akunyihia magoti maya kuri andu a gikiro gia thi tondu ni areciria ino ni agenda imwe ya mung'ethaniro ni kaundu arenda guteng'era nako nigetha mung'ethaniro ugagikorwo nduri na undu wa kuga mung'ethaniro ni ukoretwo kiuga maundu ma magoti ni maingihire muno ni makoretwo makionania dalili ati no mende gucokera mutaratara uyu wa magoti koguo president arenda kumagwa mbere nigetha matikanoke na kiundu giki kia magoti no president we oigite kuongerera magoti nginyagia makinya gikiro gia 22% hari GDP ucio ni undu wa mbere wa keri ona igoti ria pay ria nyihio muruti wa wira bado gutire uguni ekuona wikiene kuringana na ataramu aria maritie na ngathiti ino ruhonge rwa Oxfam International ruraiga ati ona gutuika itacukia ria kunyihiria andu magoti andu aria gikiro gia thi manginyihirio magoti itacukia riri ni riega no undu uyu no ucoke gutuika nduri na uguni munene Oxfam iroiga ati athini kana athukumia gikiro kiria gia thi nio makoretwo makiigirirwo murigo wa magoti muno o hindi ria kundu kwingi itonga nicio ikoretwo ikihuthirio murigo wa magoti koguo Oxfam iroiga mwatoka wa maundu maya mothe kana ndeto ino yothe thukitio ni gukorwo athini aria gikiro gia thi nio makoretwo makuite murigo wothe wa magoti aria metagwo itonga iria nene itanga oni murigo wa magoti makoragwo makihuthirio uguo athini nio maigirirwo murigo uyu wa magoti na makaigirirwo murigo wa magoti tari murigo wa ngo no tamba unyite haha muthukumi uyu wa thi no karata arathakirwo arerwo ati ni ekwehererio igoti riri ria mapato no hindi iyo ni aigirirwo magoti ma nyumba na agacoka akaigirirwo magoti maria mangi o ndumwe na magoti masha maya ni magoti matari ho hindi ya Uhuru Kenyatta maya ni magoti marehirwo ni President William Ruto na oro hindi ino muruti wa wira arerwo ati ni ekunyihirio magoti maya ma pay ni aracokirie arongererwo magoti ma NSSF riu maya ni magoti makinyite gikiro kia 6% igoti ria nyumba rikoragwo ri gikiro-ini kia 1.5% SHA nayo ikoragwo iri 2.75% ya mushara uria wothe mundu amukagira aracoka arongererwo igoti riri ria NSSF kiama kiandikania mawira bururi-ini gitagwo FKE ni kirakinyire handu kiria na thirikari imenye uria irenda na aruti a wira FKE ni kugero igire ati tukinyite handu horu muno ni undu wa magoti gukorwo maigirirwo muruti wa wira na muruti wa wira agakinya handu agithinekana ona aruti a wira magaikorwo gutire kindu marahinukia ona thiku tithiru kuma magoti ma NSSF mongererwo magoti maya meru ma NSSF marambiriria mweri uyu koguo mweri wa February mushara waku ni ugwikorwo ukikundera uringithanitie na mishara iria ukoretwo ukiamukira hau kabere ndungiuga atiri magoti uranyihiria andu no mweri uyu noguo magoti maya ma NSSF marongereirwo ndaigathiko ona tithiru kuma magoti maya ma NSSF mongererwo giki ni kifunga macho gia kuongerera andu magoti ma NSSF no kuongerera andu magoti maria mangi mothe ucoke mwena uyu ungi ucoke wire andu no amanyihiria magoti ma mapato koguo gaka no karata karatha kugagi siasa ni wega unyite maundu meri ma bata haha NSSF yongereirwo maita mana kuma hindi ria President William Ruto ire wathani na kuongererwo kwa maruta maya ma NSSF ni undu wa guthinikania muruti wa wira na to muruti wa wira ika giki no kiundu kiragutha mwandikani tondu maita maingi hindi ria waigua ati magoti ni mongagererwo uria wandikitwo wira na magacoka makongererwo nake mwandikani wa mawira na nikio andu aingi mandikanite mawira makinyite handu makona no mafutire andu aria marakiruta wira ni undu wa magoti maya guikorwo maingihite muno wa keri President William Ruto aroiga ati ni he kindu kia andu a mushara wa nginyagia ciringi 30 ati matirirenga igoti riri ya pay uririkane ona thaa ici andu aria makoragwo mena mishara nginyagia ciringi 24 andu aria matirega igoti riri ya pay uguo uyu ni ti undu mweru toria President William Ruto arenda kuoneka President William Ruto arenda tweno tari undu mweru tari wonekana no uria president ekite no kuongerera ongereire gikiro giki na ciringi 6,000 no muno uririkane andu aya a ciringi nginyagia 30 magoti maya maingi no maigo ikorwo makiriha maya mangi no maigo
megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrĩha na nginya ona kũratuĩka no mongereirwo magoti maya ndagweta ma NSSF kwambĩrĩria mweri ũyũ wa February koguo na makinyagĩrĩria igoti rĩrĩ rĩtagwo rĩa mapato andũ no megũthiĩ na mbere na kũrĩha magoti maya mangĩ na nĩ macokire marongererwo maruta maya metagwo ma NSSF na nĩ wega na nigetha umenye nĩ kũru biũ he riboti yarutirwo nĩ Auditor General riboti ĩno ĩgĩtie atĩ makĩria ma nuthu ma borithi nginyagia borithi ya njera na gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa aruti a wĩra a gĩthirikari civil servants arĩa angĩ andũ aya makoretwo makĩinũkia thĩ ya athandi ya mũcara marengwo magoti no tũrĩ o hau koguo riboti ĩroiga atĩ aruti a wĩra makoretwo makĩinũkia thĩ wa athandi ya mũcara no tũkĩrĩ o hau President William Ruto twaruti a wĩra araikia gĩtũrenge-inĩ ndeto ici nĩ cionekete wega mũbango-inĩ wa ũheani wa mbeca na mũbango wĩtagwo nyota yangu no ririkane nĩ kwarĩ na mĩbango ĩrĩa ĩngĩ yetagwo ya Hustler Fund no gũtirĩ mũndũ ũmenyaga Hustler Fund yathire nakũ ona ndĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wayo thaa ici ũguo kĩrĩa kĩrainwo mũno nĩ ũhoro ũyũ wa nyota yangu mwaka mũthiru Deputy President Kithure Kindiki nĩ arugũririe kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo gĩa atumia kwarorwo nĩ kũroneka igĩna ici ciothe ciena mathĩna manene tondũ andũ makoretwo magĩkomberwo mbeca no andũ ona makomberwo mbeca magagĩcoka gũtuĩka mbeca ici itingĩhota kũmaruta thĩna-inĩ ona andũ aingĩ nĩ makinyĩte handũ makaremwo nĩ kũrĩha mbeca iria gwatuĩkaga nĩ cia ngombo nĩkĩo kũroneka wega atĩ oro rĩngĩ ĩno nĩ mĩbango ĩrehetwo nĩ ũndũ wa siasa cia 2027 Professor Gitire na Ituri aroiga atĩ a Kenya nĩ kwenderio marenderio maheni marĩa mahana ma na koiga ihendi rĩmwe nĩ atĩ andũ a mĩcara ya thĩ makerwo nĩ megũkorwo makĩrĩhio atĩ megũkorwo matekũrĩha igoti rĩrĩ rĩtagwo rĩa pay oma nĩ atĩ andũ a mũcara wa nginyagia ciringi 24,000 matirĩ marĩha igoti rĩrĩ koguo gaka no kaũndũ karoyo gakongererwo tuoro hanini na ciringi 6,000 nĩgetha kuonekane karĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya no ningĩ ona ũngĩthikĩrĩria president ngathĩti ĩno roiga no wigue gĩkĩ nĩ kĩũndũ arenda kwĩyaka nakĩo nĩ ũndũ wa siasa cia 2027 no Gitire na Ituri nĩ arera president ũhoro wa magoti ti ũhoro wa kwĩheithia ngumo naguo magathĩti-inĩ nĩ ũhoro wa kwaria mana ũhoro wa gũcaĩra mũingĩ na Ituri nĩ aroiga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũruti wa wĩra arakaya tondũ mũcara wake ũtũire ũkwamĩte o harĩa ũtũire no mũcara wake ũgĩthiĩ na mbere na gũkundera nĩ ũndũ wa magoti mũcara wake ndũrĩ wongererwo no ũkanyiha nĩ ũndũ wa magoti mathogora ma indo iria ingĩ ciothe no kwambatĩra manambetera ũguo mũthũkũmi na mũruti wa wĩra mũhũri wothe wa biacara agagĩkorwo no gũthĩna arathĩna kĩrĩa onaga gĩtirongerereka no duka-inĩ kũgũra kĩndũ arakora mathogora mothe nĩ mambatĩrire ngathĩti nĩ ũroiga atĩ gũtirĩ president wanagũtha Kenya igũtha rĩa magoti ta President William Ruto aingĩra President William Ruto okireheretie thaĩrĩra ciothe iria ciarĩho cia gũthaĩrĩra Kenya vetro yarĩ ciringi 159 ĩkĩrũga nginyagia ciringi 217 ĩgĩcoka gũcoka ciringi 180 iria irendio mũthenya wa ũmũthĩ ũma nĩ atĩ Uhuru Kenyatta atigĩte rita ya vetro ĩrĩ ciringi 159 rĩu rita ya vetro nĩ kĩndũ ciringi 179 180 ũguo vetro ti kũgwa yagũire kuma hĩndĩ ĩrĩa William Ruto yoire wathani vetro nĩ kuongerereka yongererekire hĩndĩ ĩrĩa wongerera vetro nĩ wongerera kĩndũ gĩothe bei na nĩkĩo a Kenya mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka President William Ruto oho ririkane nĩwe warehire magoti maya ma SHA hĩndĩ ya NHIF mũndũ ũrĩa warutaga mbeca nyingĩ mũno arutaga ciringi 1,700 mũthenya wa ũmũthĩ andũ mararuta mbeca na gĩkĩro kĩrĩa kĩretwo atĩ nĩ gĩa percentage ya mũcara nĩgetha marĩhe igoti rĩrĩ rĩa SHA no rĩu ningĩ ona SHA ĩno ĩgacoka ĩgatuĩka atĩ ndĩkoretwo ĩgĩteithia Kenya mũno andũ nĩ makoretwo magĩkaya makoiga SHA ndĩraruta wĩra na ũririkane President William Ruto nowe wongereire magoti maya ma NSSF mũthenya wa ũmũthĩ makĩria ma nuthu ya mũcara ĩrathiĩ na thirikari ngathĩti ĩno roiga nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩinũkia thĩ wa 40% ya mũcara 60% ya mũcara ũkoneka ũcio nĩ mũcara wathiĩ na thirikari na mathĩna marĩa mangĩ ya Kenya makoretwo menamo oho ririkane President William Ruto nĩ erega kuongerera andũ amwe ikĩro cia maruta ma pay nĩ kũrĩ andũ mũthenya wa mũthĩ mararengwo 35% ya mũcara nĩ ũndũ wa ikĩro ici ndagweta cia pay andũ aya president nĩ arageria gũikia gĩtũrenge-inĩ na aya arageria gũikia gĩtũrenge-inĩ akĩmera rĩu nĩ ekweheria mũrigo ũrĩa mekĩrĩire aya nĩ andũ arĩa macokire gũthinĩkĩrĩrio magoti maya hĩndĩ ya finance bill ya mwaka wa 2023 koguo president nĩ kĩũndũ gĩkĩ arenda gũka kũhorania aya nĩ andũ arĩa magathĩkĩirwo magoti magĩcoka kũritũhĩrwo mũno mwaka wa 2023 mũthenya wa mũthĩ nĩ maroka kwĩrwo nĩ mekwehererio magoti no na mũno nĩ tuge president nĩ akĩrengera andũ aya mũcara wa nginyagia ciringi 30 magoti egũkorwo mahonokeirie mbeca cigana egũkorwo mahonokeirie ciringi 600 peke yake tondũ magoti marĩa mangĩ mothe no megũthiĩ na mbere na kũruta ũririkane ona mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekwehererio igoti rĩrĩ rĩa mapato kana pay andũ aya no megũthiĩ na mbere na kũrengwo magoti ma nyũmba cia raithi iria cirakwo nĩ thirikari no megũthiĩ na mbere na kũrengwo magoti marĩa metagwo macana magoti marĩa mangĩ mothe nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere
na maria me ngathĩti ĩno ya The Standard tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ, na ndĩ nayo nĩ ngathĩti ya The Standard thaa icio gũthaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka ithathatũ njatũkano nene thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM rĩu na itirahithĩka nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria rĩu mwahũ wa ũregani ũrĩa ũtongoretio nĩ SecGen wĩtagwo Edwin Sifuna ũgĩũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama Oburu Odinga na magacoka makoiga Oburu arageria kwendia kĩama kĩa ODM aterageria gũkĩenderia President William Ruto. ODM ĩrĩ mũbango-inĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro na kĩama kĩa UDA no Sifuna aroiga ndeto ici ciothe iratwarwo Mburuguto nĩgetha kĩama gĩkĩ kĩendio na aroiga maya nĩ maũndũ ona marekwo andũ arĩa angĩ mategũkuruhanio. No Sifuna akoiga atĩ ũiguano wa agenda 10 atĩ hatirĩ handũ woigĩte ũhoro wa ngwatanĩro maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano. Sifuna nĩ kwaria araragia mũcemanio-inĩ mũnene kũrĩa mwena wa Busia mũthenya wa ira kũrĩa maracokire marokĩrĩra Oburu na maroiga atĩ nĩ ambĩrĩirie gwĩtua ta koigio terwo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na andũ arĩa marearia makoiga maũndũ marĩa matarathiĩ wega atĩ hĩndĩ ciothe andũ aya nĩ marakorwo makĩheo mĩkana ya gũtuĩka atĩ no mahamũrithio kana maingatithio kĩama-inĩ. Angĩ mararĩ mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ira nĩ hamwe na James Orengo, Godfrey Otsotsi ũndũ ũmwe na Babu Owino no kũrarĩ na atongoria angĩ macinani a kĩama kĩa ODM. Na Orengo we nĩ aroigire kĩama kĩa ODM gĩtingĩnyitana na kĩama kĩa UDA na aroiga ODM no nginya ĩgagĩkorwo irebe-inĩ tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Sifuna nake nĩ aroigĩte atĩ Tax Secretary General wa kĩama gĩkĩ ndagetĩkĩra kwerũhia ngwatanĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Ngwatanĩro ĩrĩa ĩho ĩrathiĩ na mweri tũrorete mweri wa gatatũ na akoiga ODM ndĩngĩhotana wega na President William Ruto tondũ matirĩ na muonere ũhanaine wa maũndũ ideology kana maũndũ marĩa metĩkĩtie ma kĩmũthingi. Maũndũ maya nĩ moranĩtwo mũno na marĩa President William Ruto etĩkĩtie. Otsotsi nake nĩ aroigire ũrĩa atongoria a kĩama kĩa ODM kũrĩa mwena wa Western makoretwo makĩheo mĩkana atĩ makoretwo makĩhũrĩrwo thimũ makaheo mĩkana nĩ President atĩ nĩgetha matikoneke thĩinĩ wa mĩcemanio o yothe ya mwahũ ũrĩa ũtarendwo wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Koguo atĩ nĩ kũrĩa atongoria aingĩ makoretwo makĩheo mĩkana. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, Kenya makĩria nĩ mathiĩte na mbere na gũkwĩra kũrĩa Russia na thĩna nĩ atĩ ona family ciao rĩu itirĩ na mĩĩrĩ ya gũthika. Aya nĩ andũ makuĩte magacoka mĩĩrĩ ĩkahatĩra o kũrĩa mbara ciaciire bũrũri-inĩ ũyũ wa Russia arĩa mararũa na Ukraine. Rĩu riboti nĩ ĩroiga atĩ Akenya arĩa moragĩirwo kũrĩa Russia ona kana arĩa mataramenyeka wega kũrĩa marĩ, aya nĩ andũ makinyĩte 18 nĩ kũringana na riboti ĩrutĩtwo nĩ Voco Africa. Mũthenya wa iyo family 14 nĩ ciacemanĩtie iharo-inĩ cia Jivanji na makoiga ũrĩa andũ mahenetio gũthiĩ Russia na aya nĩ andũ macokete kuonera ũru bũrũri-inĩ ũyũ. Kũrĩa mwena wa mũkũrũ-inĩ family ĩmwe nĩ ĩrekire mathiko matarĩ ma kawaida tondũ marekire mathiko maya matarĩ na mwĩrĩ thutha wa mwana wao wĩtagwo Charles Wangari kũragĩrwo kũrĩa Russia ũragĩtwo mũthenya wa Christmas na mwĩrĩ wake ona kũrĩa ũrĩ ndũngĩgĩrĩka tondũ ũyũ nĩ mwĩrĩ wĩ kũrĩa mbara ĩthiĩte na mbere na gũcacira. Wangari aratũraga mũhũri wa mũbira kũrĩa mwena wa Laikipia no nĩ acokire kwĩrwo nĩ wega athiĩ Russia kũrĩa atĩ kũratuĩkaga kana kũrĩa eragwo kwarĩ na mĩaramano no wakinya Russia athire aikĩtio mbara-inĩ athire aikĩtio jeshi-inĩ nĩ arĩkĩtie gũkwĩra maũndũ-inĩ maya mothe. Riboti kuma Ukraine ciugĩte atĩ kwĩna mĩĩrĩ ĩngĩ ya Kenya mĩrĩgĩrĩ ya Kenya nayo nĩ yonekanĩte. Aya nĩ arĩa moragĩirwo kũndũ gwĩtagwo Donetsk makĩrũĩra jeshi ya Russia. Mbara ya Russia na Ukraine rĩu ĩrathiĩ mweri wa kana mweri wa gatatũ nĩguo megũgĩkorwo makinya mĩaka ĩna kumende mambĩrie mbara na gũkũ a Kenya nĩ makoretwo magĩkua na arĩa makoretwo magĩkua makoretwo makĩkwĩra kũndũ kũrĩa kũru mũno wa Kenya nĩ kũroneka makoretwo magĩikio kũrĩa kũru mũno kũndũ kũhana icũĩro-inĩ. A Kenya ingĩ makoretwo magĩtwarwo mbara kũndũ gwĩtagwo Leman na ngathĩti ĩno rĩga ĩno nĩ taũni yanyitĩtwo nĩ jeshi ya Russia no jeshi ya Ukraine yacokire kũrũa mbara mũno na magĩcoka kũingatithia jeshi ya Russia. Koguo ĩno nĩ taũni ĩkoretwo ĩna ngucanio mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ taũni ĩhana iganjo, nyũmba nyingĩ nĩ momoku nĩ ũndũ wa bomu na andũ aingĩ nĩ morire. Koguo nĩ iganjo rĩtarĩ na andũ rĩtarĩ na nyũmba na gũtũmwo taũni ĩno ya Lema nĩ gũikio gĩkuũ-inĩ na nĩ kuona Russia ĩkoretwo ĩgĩikia andũ arĩa yagũra kana andũ taitũ nĩo makoretwo magĩikio gũkũ. Aya erĩ monekanĩte moragĩirwo gũkũ nĩ hamwe na Dennis Obwori wa mĩaka 39 hena Simon Wahome wa mĩaka 35. Mĩĩrĩ yao ĩrakorirwo hakuhĩ na mwĩrĩ wa mũkenya ũngĩ wĩtagwo Clinton Nyapara Mogesa nake no wa mĩaka 29 erĩte family yake athiĩ wĩra Qatar no thutha-inĩ agĩcoka kũmamenyithia na aingĩra bũrũri-inĩ wa Russia. Kũrĩa Ukraine kũrĩa Januari 31 kũratuĩka nĩguo Mogesa gwatuĩkire atĩ nĩ oragwo thutha wa tharĩko. Ĩno nĩ tharĩko yetagwo Meter Sort nĩ tharĩko ya kũmemenda andũ na njĩra nene
KAMEME begetutu na atia kuona yo jesi ya Russia yacokire gutiganiria mwiri wake oro ku gutire mundu wagirire mwiri wake. Intelligence ya Ukraine rega andu aya atatu mathiite wira Qatar no me Qatar niguo macokire kuhingisho makiingira mbari-ini ya Russia na ati macokire kuheo training ya thikũ ithano thutha wa thikũ ithano magicoka guikio mbara-ini maheo training ya thikũ ithano matwarirwo icua-ini rĩrĩ ndakwĩra gũkũ gwĩtagwo Liman kũndũ kũru mũno na jesi ya Russia o matarenda gũthiĩ no nĩ maracoka magaikia ciana ciene iria macoka kũhenereria. Koguo Russia matirenda gũtwara jesi yao kũndũ gũkũ maratwara andũ aya ta kuma bũrũri-inĩ wa Kenya magacoka gũtuĩka kũmemerwo ta mĩthugwiti. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Ungumania nĩ wĩhire mũno bũrũri-inĩ wa Kenya na ndũgũkinyĩte handũ atĩ rĩu ungumania nĩ ũroneka karĩ o kĩũndũ gĩa kawaida nĩ ta andũ metĩkĩrire na magĩtua gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũtũrĩre. Rĩu gũtiraiywo mamirioni kũraiywo mabilioni na ti bilioni oro ũguo kũraiywo bilioni 20 gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ wanaiywo ta ũrĩa ũraiywo mũthenya wa ũmũthĩ. Ungumania ũyũ ũgĩthiĩ na mbere Akenya no gũthĩnĩka marathĩnĩka tondũ nĩ gũkinyĩte handũ andũ mararemwo nĩ kũrĩha bills cia thibitarĩ. Thukuru wathikĩrĩria na kuona mathĩna thibitarĩ nacio ikoretwo igĩcokorokithia andũ mĩciĩ matarĩ na mbeca cia kwĩrĩhĩra cash tondũ thibitarĩ nĩ ikoretwo ikiuga mathĩna marĩa me rũhonge-inĩ ta rũrĩa rwa SHA. No mbeca no gũitangwo iraitangwo, mbeca no kũiyĩraiywo. Ngathĩti ĩno raiga mbeca ikoretwo ikĩiyũka gũtarĩ rũcio na Kenya no gũkaya marakanya nĩ ũndũ wa magoti gũkorwo maingĩhĩte mũno. Koguo na Kenya maruta magoti maya maingĩ ũguo mbeca ici iracoka ikaiywo. Mũhiano kwĩna ciringi milioni 5 irerwo atĩ nĩ ciahũthĩkire pati-inĩ ya kũhingũra nyũmba ya speaker kũrĩa mwena wa Vihiga Bungoma nakuo ciringi makĩria ma milioni 3.5 ikĩrwo atĩ nĩ ciahũthĩka gwakia mũtĩ wa Christmas tũmataga tũrĩa twa kũmenũka gwĩtuĩka atĩ tũu nĩ twameria ciringi milioni makĩria ma 3.5. Kũndũ ta kũrĩa mwena wa Embu ciringi milioni 10 cia maũndũ ma bata ma county ikĩoywo nĩ gavana wĩtagwo Cecily Mbarire igĩtwarwo mũcemanio-inĩ wa gĩũteti. Gavana arĩa mareka maũndũ ta maya no ũndũ ũmwe na ekinaĩ no aingĩ ona matirorio nĩ ũndũ wa gwĩkorwo me mwena ũrĩa wĩtĩkĩrĩkĩte wa gĩsiasa. Thirikari nene ona kwa gũkũ mbeca no kũrĩa irarĩ o tau he ciringi makĩria ma bilioni 11 iria ciairwo gũkũ gwa SHA. No ririkane ici nĩ mbeca ciairwo igũrũ wa iria ingĩ ciĩrĩga kũiywo makĩria ma ciringi bilioni 6. O gũkũ nĩkuo gwacokire kũrĩo makĩria ma ciringi bilioni 3.7 cia maguta ma kũruga mwaka wa 2021. Uhuru Kenyatta nĩ atetete mũno na koiga ũrĩa ciringi makĩria ma bilioni 2 ikoragwo cikĩiywo oro mũthenya. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga athari ya budget nĩ mbeca iria ciyagwo. Mũhiano tũngĩkĩoya mũhiano ta ũcio budget ya mwaka wa 2025-2026 ĩno nĩ budget ya ciringi trilioni 4.3. Ũguo nĩ kuga mwaka ũyũ ciringi 1.4 trillion nĩ kũiywo kana tuge tayari tondũ mwaka wa kĩmbeca ũgĩthira mweri-inĩ wa gatandatũ no korwo tayari 1.4 trillion ĩrĩkĩtie kũiywo 1.4 trillion.